Itũũra-inĩ rĩa Kabuguri mwena wa Mbeere ya rũgongo, aikari maracemania barabara-inĩ ĩno itanya rĩ gũtigĩrĩra nĩ mona ũmwe wao. Thikũ inya hĩtũku, Lydia Ndigi wa ũkũrũ wa mĩaka 64 arerĩkana aumaga thoko marĩ na mwana wake rĩrĩa kĩguũ kĩa mahobanĩirie. Thikũ nini thutha ũcio, mwĩrĩ wa mwanake wake nĩ wonekire no wa nyina ndũrĩ ũronekana. Na tarĩki 18 Jumaa nĩtwaramũkire gũthiĩ mocarĩ. Na twaramuka gũthiĩ mocarĩ nĩ njĩra ĩna ũrũthi mũngĩrwa mũtumia wakwa na mwana wake matinakinya kuma ndukari na matiucemeneko. Na thutha wa kĩondo kĩrĩa Lydia akuĩte hamwe na nguo ciake kuonekana, nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte metĩkie nĩ maai mamũthereririe magĩciria ya gũkorwo athikirwo nĩ mũthanga kana agĩitĩrĩrwo ndemu-inĩ ya Kindaruma. Na rĩrĩa twathire mũburo ũrĩ kumacaria nĩ twethire kĩmwana gĩcurĩtio mũtĩrĩ kuu mũburo gatagatĩ. Na tũkĩne menya wega nĩ mũburo ũrĩa matwarire tondũ twacokire kuona nginya nguo cia mũtumia wakwa ona kĩondo kĩrĩa akuĩte no gũtige mĩrigo yarĩ kuo yothe yarĩ mĩthiũ na manji. Mũciĩ-inĩ kwa Lydia meharĩrĩria ma mathiko ma mwanake ũcio no marathiĩ na mbere ona gũtuĩka matirĩ maramenya rĩrĩa agathikwo, kuona marĩ na mwĩhoko nĩ makuona mwĩrĩ wa mwendwa wao nĩguo mamathike hamwe. Ũguo tũngĩvoya tu andũ ao nĩ mwega matũteithie nĩgetha tũbote kuona mwĩrĩ ũcio wa mũtumia wakwa na nĩgetha tũbote kũmathika. Ũrĩa twĩna Kieha na nĩgetha kuna tũkathirwo nĩ Kieha kĩu tũkambĩrĩria kũruta maremetwo. Mwĩrĩ ũyũ ũtũũraga mocarĩ nginya rĩu ndũrĩ wabangĩrwo program tondũ nĩ two bodies mathiĩra at the same time. Rĩu tũtuĩkĩte tũ very desperate tũtingĩmenya ũrĩa tũgwĩka na aikari a gĩcigo gĩkĩ marauga matikũnoga nginyagia mone mwĩrĩ wake, gũkũ rũhonge rwa ũkũria wa thitima rwa KenGen rũkĩnyitanĩra na maabitha a borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya gwethana na mwĩrĩ wake ndemu-inĩ ya Kindaruma. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.